Nĩ mahutĩirio mena kũrĩa nĩ mũirĩtu wa mahutagĩria na rĩrĩa magĩũkire rĩ nĩ magĩkĩrĩtwo marĩ ona tũmaũndũ makĩũĩ no rĩu magĩkinya nau nĩ makĩrirwo atĩrĩ no nginya mũkorwo na thuri ndio na kĩndũ kĩnene ndametirie aca by the way ndiye kĩndũ kĩnene tondũ ithe wa mwanake rĩ ithe wa mwanake arĩ na aitherĩ arĩa mokĩte ũrĩa wamũciarire na ũrĩa maikaraga na nyina athũkũ matirĩ rũu gũkũ nĩkuo tũkoragwo na mũingĩ piũ no the man by the way on a serious note okĩte na mababa maigana merĩ the biological father ũrĩa wamũciarire and now the man who is married to his mother no anyita mari aigana rĩu magĩkinya kũrĩa rĩ nĩ magĩkĩrirwo atĩrĩrĩ nĩ wega mũkorwo na thuri anyita nigetha thuri aya tũtingĩgũrana na thũngũ no anyita ndũngĩthiĩ kũgũrana na thũngũ ona mũirĩtu waku hĩndĩ ĩrĩa agatuĩka atĩ nĩ ahika ndũkagũrana na thũngũ no anyita tondũ rĩu rĩ nĩ mũhĩrĩga na mũhĩrĩga ũreka atĩa ũragũrana athũngũ makĩrĩ na mũhĩrĩga ũrĩkũ gũtirĩ na githĩ ndũgũkĩona rĩu na githĩ hatia kĩũririo hau gagĩkĩũrio rĩu mũthũngũ aheo mũhĩrĩga ũrĩkũ no anyita andũ magĩkira nganenengerwo mũcera wa mbarĩ ya Karema mũthuri ũcio akiuga atĩrĩ mũthuri ũcio nĩ aikare mwena ũcio kũrĩa rũraya wanyita mũhĩrĩga witũ wĩkũ ũcera mbarĩ ya Karema wakuira mũirĩtu mũhĩrĩga witũ wĩkũ tondũ rĩu athuri acio mathire kana athũngũ acio mathire na mũhĩrĩga ũrĩkũ ũcio wacera ndũgũkĩona rĩu nĩkĩraigua ndakũria atĩrĩrĩ mũraturanĩirwo mwera ũrĩkũ kaĩ nĩ inyuĩ mũrathambagia thũngũ moko ndũĩ kwĩ andũ manyihagia andũ mona thũngũ makamanyihia piũ to maragũrĩrwo nĩ athũngũ njaga kũigua kũwĩrwo atĩ nĩ worogokagia gaturamu karĩa ka maĩ nĩ ũkoe kanyũngũ karĩa gogara kanyũngũ gagũthambia andũ moko safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ nĩngetwo Mam Simon niĩ na nĩngetwo Kata tũkĩhomoka yes oigire ngũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungataga nikulange mukate kuma orohĩ-inĩ rwaku etagwo Sami Irongo nĩguo rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩ wĩkĩte magegania and yesterday at an undisclosed place there was a very interesting conversation that I had with somebody and let me say that she was a very genuine lady and arakiuga atoka ũndũ karangenirio mũno in fact rĩu gakonainie na marĩtwa ta maya twaigua rĩu marĩ kwa Viera Atara marĩtwa maritũ rĩu ma mũthemba ũcio no rĩu arakeragia ũhoro wa marĩtwa mahũthũ simple names ici heagwo andũ marĩtwa rĩu maya ciana especially cia kĩrĩu irabatithio rĩtwa ta Hope Peace Mercy Toyo Joy Faith Joy no anyita rĩu arangenirie kuga atĩrĩrĩ we abatithĩtio Peace na nĩ arĩeheririe ethire Peace ũcio akĩmwaga tondũ nĩ acinithirie thukuru maita merĩ kũgomithia ti gũcina kũgomithia thukuru maita merĩ mpaka akaona hiyo jina rĩtiramwagĩrĩra agĩka atĩa akĩrĩeheria na by the way to me ndambĩrĩria ona niĩ kũhingũka maitho ndĩrona atĩrĩrĩ marĩtwa maya aciari maheaga ciana rĩ mangĩ matitwaranaga na ciana icio ciarĩkia gwĩka atĩa kũneneha ta rĩu ta macio wĩ haha rĩ we nĩ arĩa kũgũrĩra kĩndũ na he ndũkaga wĩ mũhũtu thaikĩrĩ hau ona ndala mũno nĩ ũkiuga atĩrĩrĩ gatiũĩ ngamu gaka rĩ na nĩ mũndũ ũrĩa atũcũgũ hahe wika na nĩ nyonaga rĩngĩ oimia mĩeo ngona akarora na kũngĩ ndĩrambĩrĩria gwĩciria ũhoro ciana ndĩrona ta marĩtwa macio tarĩ ma ta mataratwaranaga tondũ mũtuo agĩtuo rĩ ndoĩkaine mĩtugo yake ũrĩa ĩgakorwo ta rĩu ona ngũria ta rĩu mũthoni we ona simple note ngũrie korwo no ũrie rĩtwa rĩa kũbatithio ngenda rĩrĩkũ rĩu tiga rĩu wagĩtirwo Mercy no angĩona tondũ ona baithe ũngĩũria mũthoni maita maingĩ akwĩraga etagwo mũthoni wa wanja rĩtwa Mercy tondũ onake nĩ ona hariti mũingĩra onake
Faith. Yes. Faith. Yes. Na no raigwa mundu aigwa kai ni ndirona ta tugukinya netagwo Faith. Nĩ tondũ aciari nĩo maheaga mwana ũteũĩ. Ndaremenya. We gũkũraga na rĩtwa. Yes. But that lady was very honest. Yes. Araigire say mommy I dropped. Rĩtwa rĩu niĩ ndũngĩnjigua rĩu etaga marĩtwa merĩ ma Gĩkũyũ. Ũngĩmũria nĩ marĩtwa merĩ ma Gĩkũyũ. Nĩeheririe rĩu rĩa Gĩthũngũ tondũ arĩethire thĩinĩ wake tondũ kaingĩ na kaingĩ by the way Joy. Yes. Joy. Joy ni mundu wa gũikaraga e mukenu hingo ciothe every other time. Yes. No ndirakora mundu etagwo Joy. No arora Joy ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake rĩ gũtutumara ũrakara mundu wa marakara othe na ta Njogu wa Cirayũka gũthoma mohoro arakaragio nĩ news tigane wĩra ndangĩmathoma na gũkũ Njeca Njogu akĩingĩra andũ arĩa athĩna Joy. Nderetwo Joy. Yes. Marĩtwa macio no andũ aingĩ ona mangĩrora nimekuona ati they don't act those names. Yes, they are very very different. No nĩ gũkĩrĩ rĩu ta acio rĩu mathiĩte to an extent ya gwĩ self evaluate. Mũndũ akona rĩtwa rĩu rĩ rĩtiramwagĩrĩra rĩraringana mĩtugo yake ndĩraringana narĩo ati Pendo. Yes. Pendo nĩ Pendo kwenda metagwo Pendo. Tunaitwa Pendo wa Elimu. Yes. Pendo wa Elimu. Pendo wa Elimu wendo. Athikĩrĩria akaigua kana igua okorwo nĩ ta marĩtwa igua aya metagwo Christian. Yes. Atĩ njĩtagwo Christian Irũngũ. No arora mũndũ ũcio na mĩigĩrĩre yake ya Airbnb mĩtonyere ya kũingĩra kũu akiumaga ũgetha Christian ĩkaga hau no rĩtwa Christian nĩ inene mũno ndũngĩrĩringithania na rĩtwa Simon. Christian nĩ rĩroneka wa gũkorwo wĩ Mũkristo tiarĩ githĩ tiguo rĩu ndũngĩrĩkana na he kwenda andũ mambĩrĩrie gwĩka atĩ na Mũthoni wambĩrĩrie gwetha rĩtwa rĩngĩ kana kĩndrop biũ rĩte rĩu ũtige bandĩ-inĩ Mũthoni wa Wanja mũira hagĩũkĩte rĩa gatatũ rĩa gatatũ Mũthoni wa Wanja ng'ani Kamau marĩtwa maingĩ andũ acio matimaingĩraga aca na thikũ ici by the way kamũtugo kau nĩkongererekete mũno kandũ kũ drop rĩtwa rĩrĩ rĩa no they are aingĩ mũno kaigua mũndũ akĩonia ndarĩeheririe nginya kĩbandĩ-inĩ nĩ arĩeheririe tondũ rĩu rĩ nĩ arakira rĩngĩ akona ndaratwarana narĩo na akona kabatiganĩte nakĩ na rĩtwa rĩu tondũ kwĩ marĩtwa maingĩ especially maya ma tũirĩtu Faith anga Joy aga marĩtwa macio twana twĩtagwo ũgageta rĩtwa rĩu ũgacoka iguaga athũkĩtie mĩciĩ na athĩte atĩ kwĩna atumia na maumĩte kwao nĩ ũndũ wake netagwo Pendo mwaki kwarĩ mwaki ona njanji harĩa angĩkĩigua rĩ ithe ndekũmaga aigua rĩtwa rĩrĩa aretwo mũthitangwo aretwo Pendo Nyagũthiĩ na kũrerwo nĩ aingĩrire mũciĩ wa mũthuri ũcio mũtumia ũcio agĩtigĩra mũtumia ũcio matigana na mũndũ na makĩnyitanĩra na mũthuri ũcio kũraga mũtumia ũcio retagwo Pendo Nyagũthiĩ ona marĩtwa macio matarĩ tondũ rĩu tiganga nĩ ithuĩ rĩu twahetwo macio rĩu ona macio a Nyagũthiĩ na ũrĩ gũthiia mũndũ ta rĩu ithe ndũigua coretwa ngaũ atara no nginya akona rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩu rĩa Gĩkũyũ enarĩo kĩrĩa angĩka rĩ nĩ ekũndrop macio no rĩrĩ rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ rĩ rĩu nĩ rĩremaga rĩu nĩ rĩremaga tondũ rĩu no nginya rĩkorwo rĩho kana agĩteo nĩ mũhĩrĩga matiramagio nĩ mũhĩrĩga marĩ atĩ mũtũ gũteo nĩ mũhĩrĩga atĩ mwana ndũngĩtuĩka atĩ ndoka gwaku ũnjĩrage atĩ mwana waku etagwo John Calvin na nĩ gwaku atĩ nĩguo etagwo atĩ na rĩu rĩngĩ ndarĩ rĩngĩ we ũkoroni atĩ wagire kũmũtua nĩkĩ o ũguo colonized so colonized
wena utuika muthungu na ikonde kiirwo ni uthungu wa naku tetagwo John Calvin emaritwa no ke mwana ritwa no ndwikana ona ugikaciara no ukarore urieherie umwite uria ukamwita na kimera ati tugete ati mwana ati ritwa ria githungu amwita Masi ta Muthoni ucoke wone arahura ciana itagwo ndikia ira no are notification number certificate omwita ri kenyita kanya oyo mokarate oi weherie Masi ile tiguo unatoa hizo majina hapo kana omwite Cynthia Ruth Rock orekeria Rock yomwite ritwa Cynthia Ruth Rock nyaguthi weherie Masi na arari na Masi akiuma thibitari tondu ukurora mitugo yake no ndungigituika ati wi guku ndungihera nginya ngui ngai wi muiru taki kuingira gwaku kahitha irio na witagwo Masi kadira hutia the nerve okawara kedere heria okareria kana ati witagwo Faith no ndo kana Hope nona maritwa macio Faith Hope but mwakira kirororia muna bururi utatoka umirira thirikari ro ni guturaga hau ni twathira na wena wapatire kurigana ritwa ria act your name or else you drop it drop it gutire mundu ugite ati kwa Ngai ugakinya ati tondu witagwo Simon asa ati tondu wina ritwa ria kubatithio ati nowhere in the Bible handikitwo ati ugakinya ni tondu ati wi maritwa matatu Ngai ndari handu ena register ya maritwa maku hakuna maritwa ni maguku thi majina ni hapa duniani wanyita riu kuma hau ri tondu tariu ritwa riria tariu we waheirwo ri urenda kunjira ni rio iguru rira wakina rio ati entire yo ndio no geto na ritwa riri ati thini wa ibuku-ini ria muoyo maritwa maria mandikagwo let me tell you na no nyende gukwira haha tondu andu mahunjagia maundu wapt kwa Ngai ona ngirora ngithoma thiini wa Mathayo 25 ri ti uhoro wa maritwa ciiko ciaku nicio igakuiga mwena uyu kana mwena uri ungi it's as simple as that ni urakira ukona ati Ngai agita maritwa mandu ari othe manombo wala jero thino Anajera ritwa riakwa na to guku to guku umenye ni thi ngima andu ari othe mana gerera thi no re ciene igana kuma hindi ya Adam tambiririe gwitana ati nigetha ati ritwa riaku ri ibuku-ini ria muoyo ati nigetha ati ni nguga ritwa riaku rieherio ibuku-ini ria muoyo thario rikururwo wana ni kuria ahonoki na hunjia mahunjagio gu ndiguo rogaisa kokaigo mundu somebody shout amen ati akarugama akaiga ati thiini wa kanitha ona ndi njui ni ari kume thiini wa ibuku ria muoyo anajua yeye najua yarari na kiroto no guurio na ronio maritwa maria mothe meho na aria gutire ritwa ria muthemba ta ucio don't be lied to usitikie kudanganywa ati riu ati kuria kwa Ngai tweterere uigage ati riu ni hinda ria kameme kameme kumba riria yambiriirie gatonyo wa bogua kumba riria yambiriirie mwenje tiege wakeruba tiege ta kiu but the thing is it was a very good observation especially coming from that lady telling me ati really drop your jina litiratorana na migende na midhiire yake and even na character yake unajua unaweza kuwa so combative so combative na watu wanakuita peace so combative na wenu wewe mundu tigaga nginya biru metha-ini na witagwo peace ukona maita maria maingi ko on the defensive side of course and causing chaos
And you are there, your mother named you Peace. Yes. Where is that peace in you? Nothing. Yeah. Ega tuika redacted ritwa riu rikeherio. Kogara kejita kwa Macio Meri ni maigani. Ni majiganite. Ugetwo maritwa Meri no gakorwo wiko comfortable. Comfortable. Weri andu makakumenya uria uwe ukoragwo. Yes. Nyambura ndendaga itheru. Asa. Ucio ndendaga itheru. Ucio ndo ucio tiara mahakagwo macuru. Ucio tiate mundu kahua mworo tiate amwire amuiguire tha. Asa. Ucio ni mukuona na hau. Mukuona na hau. Ucio na bagori mundurume agarurukiire iguru. Ucio agarurukiire iguru. Aso awikaria thea kwireta go Peace Nyambura ndiang'oi. Ageria Peace. Hihi ni no ihota maundu magakorwo me sawa sana. Gwitwo ngeithie mundu gwitwo Muthoni wa Wanja. Ni mundu gwitwo Paul Cavell. Na njira ni aramu invite officially haria Muigai Inn. Akaigue rwimbo rwa rwitagwo riri mwisho wa reri. Kajoni. Yes. Na njira ni muririo ha mitambo-ini. Are you accepting that invitation? It has to be coming Saturday. Ginya korwo Saturday. Yes. Koguo ndimwire ni tiki. Sawa. Na ndugatuchonore maitu. Agoje ritoka iwe Muthoni tawaja akumu thida guthaitha rekia wacuka. Kenyanjui mabarita. And you know that Kajoni karaoke ni mundu wi thauti ambayo inaweza toa nyoka pangoni. Yes. Kajoni Muthoni ndirakora no aine ugeko no matuko no machoke na thutha ni wongituika waku. Agituika mwanake. No. Yes. Yes, adema. No, I'm telling you this performance. Na nyimbo cia Kenya ndio masioi. Yes. Especially mwisho wa leli. Yes. Rwimbo rwa ndu marwende. Atiriri andu aya ari ona wamona hari airitu ya tondu no anduri. Ni makiraga ona mundu akorora kaiga atiriri. Mundu ucio ko ni eruha hanini tu. Acokio matuko na thutha. Kate ko ni twacemani. Acokio matuko na thutha. Ati undu tanganja. Ucio ingiarwa. Yes. Ingiarwa. Nginya atuike ki? Wakwa no ari maigaga atiriri. Ati atuike wakwa acoka kogera no ko no muthenya umwe. And you never know. Ari boy ono ko no muthenya umwe. Audo ni funny. Mambo ni funny sana. Ando akiuga nginya kwinje ni arakiuga andu a toxic ti head mambiriria. Asa. Utine ukiuga ati mundu waku ni toxic. Otara igua cia kwinje ni araiga ati nie ndikoma ringi gitanda kiho. Nyuage ndu bia cukari wi hau. Tetene sai. Asa. Tetene gukoma thi. Asa. Nego chamania na the devil's brother. Yes. We mwenyewe. Ati the devil himself anarogu akoria kaitwale tu ndani na tu. Katwale igana. Yes. Kwani tulikuwa wangapi? Na the worst thing ni atiriri feelings cia kule mwana rimwe igako blind. Yes. Igako blind. Ni urona maundu maya mundu uyu areka. No feelings cia kwali mundu ucio ri. Yes. Igakorwo cia iguru sana. Sana. And expectations cia ati ndiageka atia. Ndiagacenjia na guoya on top tondu hari kaguoya kanyitaga andu kariri ati ingituika ati ni ndamutiga ngaruta ungiku. Yes. Tondu urakigua nayo soko ni chafu na tena soko inazidi kudidimia. Ewe gaikarania na kadefo hau. Yes. Kamucaitani gaka mundu. Mugaikarania nako hau. Wanyita. Muthia ga kurehera nyamu cia githaka. One animals. Riu ukaiga. Ono ngira ukaiga riu. Nie ndingenywa ndubia cukari weo. Ndingekoma gitanda kio. Yes. Na rege utiga blinded. What you got blinded you can see. And sometimes all the red flags and the signs are there. You know the bad side. No, ukahiga maitho. Yes. Nigetha ati ndukone. Yes.
Oiwa mundu arakwira ati mundu ucio na ni your husband ati ena thiku igiri na ni ahoririe thimu kumbe ni ari thimu ingi we ni we ahoririe we ndumiui na we mutumia wake ta imagine kana girlfriend yake ni ahoririe ki iyo ni ahoririe for 2 days mutiaretie nake na ndui kuri ari no andu wao andu ni meranaga ukimwaga na Safaricom mwethe na Airtel kana mpaka ngekoragwo nako private na ndukake ukihe mundu iyo ndari undu wake wikaga atia urugamaga the only person utaramenya no tari na mbeo is you. Yes kwa sababu hakudhamini hata kidogo. Ndakwete value in this life at all. Hatiri no mamu wa mwenda yakumuona sisa ciake mamu nyitothe aratake onacio menao bwana mpata for 2 days atio namba ndakuheo namba na niwe ndahe na ndukana he mundu iyo kwa jonge iguo cio riguo cio ukamenya iyo kiri atarenda ri ndarenda mukamenye tene ndikana bakagira no ndahe gakona no guti mundu ngikoragwo nako ona nyina ciara ndakoragwo nako koguo ni gukwira ati ndukamuhe inzote alako ndukamuhe na you are your husband na ne uchokoke after the 2 days ne guka wakimuria kai wakimida kora ariku ai kwira ngoretwo ro guku Kenya ino niki wakihoririe nginya thimu na tondu ngoretwo ngigwetha muno ona guti mundu nginya ona andu aingi amwe maranjuragia kuri uri kwena sanja ndatigirio guku muci thimu ikio wamutwarithiria yakwa ndikwenda ciuria aza ndienda ciuria huyo ni mtu akudhamini akudhamini nacio ni ukiraga ukaigua ona macenjia eto ni macoka makagaruruka you see with age macoka makagaruruka mutumia ucio ari oha na atumia makoo mariega tamaka ukaigua muthuri ucio tamaka after let's say for example ni anake ameko tondu they are the ones who are doing those things ithuĩ tongeka ithuĩ no kuhurukio ithuĩ to ithuĩ akaji wakaba baba kata gatonye ithuĩ maundu macio tungihoria thikũ igĩ ya gone maundu macio mekagwo ni anake andu aya nini na atumia mageka atia makahorera maka understand riu ugacoko kaigua kure igoti-ini tondu magitwaranaga igoti-ini muthia ri mutumia ucio wakiri wake akauga ne thutha wa miaka 27 mutumia aronie ni wega matigane naki na muthuri wake na agakiri kindu gitagwo grounds grounds na hindo no achanjirie no gitweka mu kanitha grounds ciake ya mbere kaiga ni decision gutiganirio ukaririkana no hindi na ndahoragia ki ndahoragia thimu woi miaka 12 mithiru akaiga nginya ni mureheire kindu gitagwo mirimo na nyamu cia githaka akaruta iratathi ria miaka 27 miritu na thibitari karekera chachi evidence ya ganamba evidence number 2 I want you to judge, honorable judge, to look at this evidence tadia dieta thibitari wa medi wa ingiro avita ko merimu no gataragio tadia kahora gororoguo au ikiritho guo na ino ratitora muona wega kaiga na kai reke nguhi oyo lake no wali mulu akaiga the prayer is granted the prayer is granted mugatigana na ndonge mwira asa na arakiraga kuria atiriri ndirarega no agicenjirie njui naki njui naki no acenjirie ni wacenjirie ndirarega njui naki ndungicoka hau agacoka rwa kuririkania andu aria miaka 20 amamenya nginya na maritwa ni arakuria fire thino aturaka ni akuire to ngai ni to mwathani nduraririkana no wetagwo guo afune miaka 27
Ukiririkana no wetu matigara okaigua ni ombuka wore rĩrĩa okaigua nĩ arahikire tondũ kwĩ athũngũ mahigagia atumia maikĩtie mĩaka nĩmenya thĩna wao nao nĩkĩ eko mũtumia nĩakĩrĩkĩtie kũgĩa ciana rĩ no ũrĩa arenda companion rĩ na ciana cianyu nĩ ciakĩnenehire ciana ciĩgũkwa mũndũ araikara kivi yake ũgatigwo hau wĩ wika ũtigagwo hau wĩ wika ũkambĩrĩria rĩu nĩ kwambĩrĩria kwĩyũrania na mĩaka ĩrĩa wĩnayo we nĩwĩhorereirio ndũĩ nake caitani ndakwĩrĩte ndakwĩraga atĩ we ikara ũĩ endgame ĩgakorwo atĩa you become a lonely person. Yes. Wonekage bypass. Haria metho wikarite ukoneka hatire mundu wa rika riaku. Yes. Oh, the young. You are old. Yes. An old man. And people wonder what's happening to you. Orwimbo rwekirwo kaumira ugathie haria kuina. Aria be. Ni mathire. Wanyu wokarira. Warigana mutumia waku uiketie miaka ni muhiku riu. Aikire ole muthungu. His life. Yes. His life. No, they will make sure that they punish you. Yes. Yeah. They will make sure they punish you. Yeah, you will be punished. Haya, uchokeri utweke ati you are just a lonely man. Yes. I imagine taru kenyumba kiria gia kujowi utigetwo ku we wika. Nyina wangari nyumba yo. Na ciana ni ciathire. Ciana ni ciathire. Na nyina ngari ni akurarenda space. Na kani athie akahike. Ni haika na ni muhiku. Kurarenda space. Na ndarenda gucenjia riera. Yaote. Amekuombolezia together apartment uikage apartment. Aikage apartment ni unahota kwa batastea. Ora kwa ina lift ni unahota kuma. Na kuhinya na mbere atarĩo. Ũgakora nĩ wĩtũkirio. Nĩ wĩtũkirio. Ũgĩa floor 14 warinya 18. Ere ora mubatara piu. Ora batara mundu wa kuririkania uhoro wa ndawa. Mundu ungihurira at least mwarie. Ona ko to gutheka umenyete hena mundu ungiguthikiriria. Yes. Not there. They are not there. After 27 years of marriage, after 40 years of marriage, by the way, there was my neighbor daragia nake hindi imwe. Koragwo na kuma goti-ini akinjira ndigano iria riu nyingi ciĩkũu nĩ cia mĩaka kuma mĩaka 25 kwambata. Nacio ciĩkũu ikoragwo andũ arĩa maikaranĩtie mĩaka ĩyo ni kwambata nginya mĩaka 40 na mĩaka 50. Tumia acio marenda ku breathe fresh air. Ndũngĩgĩtũra hau ningĩ na mũndũ ningĩ na ndangĩkwĩra akinyia mĩaka ĩyo rĩ agenda guthie no athi na atumia ni ega mathia magega ate mathia makahika weri wahikania ri uyu ndarenda muno ati gukurora we akora na ndagira konorete kwa daipa wakiona undu ukugana stress maita maingĩ nigetha pressure makuhurukie ta ukuhuruka tu wona wena ri gwake wega no nake no waganu we igĩrĩire utari na kũrĩa ũkoragwo rĩu no ũkora here and there. Yes, ukigeria ukumakeria ukumakenia aria lakini ukimdhamini mwenye ambaye mnaishi naye naye akudhamini maisha itakuwa swafi kabisa. Na nĩ arĩa ũtuĩkaga atĩ ona no wahuruka ũgatuĩkaga makaugaga atĩ nĩma ona andũ makaugaga nĩekire atĩa nĩagĩire na ihoru inene mũno kuma kĩ mũtumia wake amũtiga mũthuri kwa mũthuri wake mũthuri akua mũtumia ũcio tondũ kaingĩ mũthuri no ũgĩthiaga ti aya rĩu tuonaga ũkĩhurũka ũguo ũramuona gũkũ bypass na ngari yaku azoka muri akuri urendaga njike atia riu to ni mukure na njike atia njike atia riu kogo gutiri undu ungi mutorera wakwa bataire kurugama na gikugu yake riu to ni arakuire we ko ni uranyua njohi nyua igwa ndukunyua ri irabu haha ni nyingi no thiruke uguo nginya rendigo aroni nita mweri areka ba hoping na ngari ya nita mweri ona ngari yo ndari arori ya tubia aria yake kai wa Mwangi ndakiumira na ruwa muno let the dead bury their dead riu ki niki urauga riu
nä tå kä na andå makiuga nä harä ihinda rä a kå grief kä nä kä ndä kä moni nä ndamå monire wanu wiki arä njiganu kayona jesu amonirwo ihinda rä igana atä a ndä no korwo nä niä no gwä tigä ra andå nginya å rä a magå kä aria tondå matigakä rå gä karä nä ndä rakä niä ndä rakuire niä ndä muoyo amalife life has to continue no ngare niä ndä må thike no nä atamå wandä kä two rä twa rä akwa ni was there any name no ndå atä rä rä okorwo nä å kire gå kå gå kena niä ndå kageria andå no kagå kå gå thomera we waku akua rä ndä å gaikara mä aka ä rä nyå mba wacoka woka kå rä a marokaga na arata ake atä rä rä nä kå monia atä rä rä there is life after death nä kå gå nge ngwaguo nä gå thiä ngwaguo gå thiä kå to gå kä å ria tondå gå kå no kå ndä ramuonaga tåracemanagia gå kå na arata ake nake mena arata ake na no kå ningä woka na nginya mweri å mwe matimå thi na woke kwanja na ngari yake atä rä rä my question is simple å kwenda ge twarithio no okä rä a twarithie okä rä a twarithie onayo kä rä na ngari yaku atä rä rä nä guo ndakå ria kä å ria simple okä rä a atwarithie ndä na yakwa okä rä a atwarithie we mwekagä rä ra maå ndå må no we atä rä rä nä kä nyame waikarire å guo ndikwenda ndeto icio by the mwä thambe må rä e nyama okorwo må rarä mtu aende na rå cio nwona na rå cio ngarä a ngå kå kwa wakaba yambate rå gongo re ndigå ngarä kä rä ria harä a hetagwo kä rä niä tindie ndä rakuire no niä å ndå icio må korwo nacio by the way cia å tene anga ndå anga ngiribu anga njä kä anga atä a no tareke ngå rie nä wä taikarä te na må thuri å cio mä aka igana niguo no wona ciana cianyu nä nene rä u ndirarega no najua nä mä aka can I tell you how many years I've lived with that man for 29 years and 9 years ngoretwo ngä momoni nimekuwa nikimumoni hau muoyo tondå akuire ena mä aka 20 harä ndå kä enderio må inu wa må githi araingä ra thaa cigana ire må kä ra må ndå amoni kä na aramonaga we muoyo acoka akameki kå rä a menyaga må thuri wake nä kuathiaga maita maingä kå rä kwa athi anaenda huko yes ndio mfanya nini iguaga andå othe makiaria na mä hehu å aroragia må thuri agakwenda ndangä rekereria nginya atuä ke ngi no atumia arä a nao mamå na maroe itha må rå merä mamå maigaga atä rä rä ihinda rä aku rä a gå kena reke ngwä re niä oko he må ndå å rangenia na må ndå wa gå thoma nake nä we wa gå thoma nake nä we I'm telling you I'm learning tondu riu tanjira atiriri athuri aya uguo ona tuikara nao ri by the way kwari horo amari riu muthuri ni mundu wa kuninirwo kiumia kigima ati 1 week ati 1 week ugicirio horo ake arikia gukua for what reke amonwo ni acio maturaga nao naku arata acio matuma maigire thaa thita na thaa 8 cio tuku acio reke mamumo na hiki yao nie ndingetekera nie ndingimoni mundu ni ta wikenere o Anjiru nie wakwa by the ona mwamu no hau nie no ndiramumoni ona riu le muoyo ai mundu muhuruketie muoyo no hariwe ni akuire aikara atari ho ikuma tondu riu ri ndande takuire tondu riri mundu muraikarania nake ri mutire story mutire atia mutire undu wa kunyitanira koguo maundu mafuru wagatuo kufuru because you and her or you and him are just there. Yes. Ni maundu marahatari gwikika mareki. Ti urata riu. Riu kira kiuko kimunyithanitie ni karuri gitu. Gakoragwo getereire geke atia. Gatuike. Ti enderea wari mukanda uria witagwo mukanda wa wendo. Aca riu ni maundu tu mafuru uria mekaga atia. Mafuru tondu riu ni hakinyira handu ndungimute nake ndangika atia. Ndangigute. You are just there. Yes. Suspended, you are just there. Riu ni wiki atia riu. Wagikuire. Akuire.
Anaiambia dunia ijue ya kwamba mimi si wako. Yes. Mimi si wako. I belong to you. Yeah, I don't belong to you. Don't belong to you. Yeah. Na korohehega. Na edo kwina ruboro guririkanaga ciugo ciandikitwo thiini wa kuguurerio imwe. Ciugo cigenagia muno muno makiria. Muthoni ta tuthomere kuguurerio riri imwe hawinya. Na Bible yaku hothia ciugo taki. Uhoro uyu ni kuma kuri Johana. Ate uhoro uyu ni kuma kuri u? Johana. Agitumira makanitha maria mugwanja me bururi-ini wa Asia. Wega na thayo irogia na inywe kuma kuri Ngai uria wikuo. Wega na thayo irogia na inywe kuma kuri Ngai uria wikuo. Na nowe wari kuo. Na nowe uguka. Ona kuma kuri maroho maria mugwanja maria me mbere ya giti kia Ngai kia uthamaki. Yes. Dina mbere. Ona kuma kuri Jesu Kristo. Riu no aigua. Uhoro uyu twawambiriria na Ngai we uria wari kuo, uria wikuo, na uria uguka. Na uria twacoka twero uhoro wa maroho maria mugwanja maria marugamaga giti-ini. Riu twehe Jesu. Tuthie he Jesu. Hau no heno bata muno. Ona kuma kuri Jesu Kristo. Muira uria mwihokeku. Owe wa mbere kuriukio kuma kuri aria kuo. Na nowe munene wa athamaki athi. Aria mekuo nginya Trump. No yu twi nake. Na ciangi nginya Uganda. Toni wa athamaki aria megi. Methi. Jesu ni atwendete. Na ni atukurire kuma mehia-ini maitu. My friend ona haria mugutha wira gia kimonyo Jesu ni amwendete. Agitukura kuma mehia-ini maitu. Jesu ndi atwendete. Na ni atukurire kuma mehia-ini maitu. Hau ni ngwenda unyite muthuri. Haya, Jesu ni akwendete, ni agukura kuma mehia-ini maku. Naki? Na undu wa thakame yake. Proceed. Agitutua athamaki. Ndwanyita? We ni undu wa Jesu gukua muthoni mwina kata. No tondu wa thakame yake na kumukura mehia-ini. Ambite akamutua athamaki. Yes. Na thinjiri Ngai. Niguo tutungatage Ngai. Owe ithe wake. Kinyia hau. Nekendekie. Hagira muno. Kugocwo na wathani irogia kuri Jesu Kristo tene na tene. Amen. Asante sana. So you are tuthoma na githungu tondu ni njue githungu ke hau ha muico hau ha mwathoma hau ha muico ri hau ha athamaki gutua athamaki. And hath made us kings and priests. Yes. Kwa tiari ri ungikorwa atia wi muthamaki na tiari wi muthinjiri Ngai, and then ucoke unjiri ati na ni Jesu we mwene ugutuite kiu agutuite. No anyita ni tondu wa haria atukwire, ni tondu wa gukwirwo na kuoherwo mehia na njira ya thakame yake. Ithe tiguo agacoka agagutua muthamaki na agagutua muthinjiri Ngai. Niki wendaga Niki wendaga kiki. No, that should be the question. Ni nini ingira unatafuta katika hii dunia? You're already a king. Vajita, and already a priest. Yes. In the kingdom. Because Christ okire kuhunjia uhoro wa uthamaki wake wa iguru. Yes, na ndeguo arehire tiare uthamaki wa Ngai wi guku thi no. Yes, na thino wa uthamaki ucio ri nekeho agutwiriire agagutua muthamaki na agagutua muthinjiri Ngai. Wanyita? Yes. Tugaci ati ni uthamaki wa Ruto. Nasa. We uthamaki wa Ruto e mundu wa kawaida murihi wa igoti. No thino wa uthamaki wa Ngai. We muthamaki na tiari we muthinjiri Ngai. You are no longer a slave to fear. Yes. Yeah.
You are a child of muda kwenderio wewe mutu wa mwendagerio guoya wa thamaki wa Ngai tari guoya tari thamaki wa mundu wa thi mundu agikwiraga ati ndukona muoyo etau ndumwira ati uranjira ndikona muoyo na tiari ndikire muthamaki na ndi muthinjiri Ngai tiari otawe for the believers yes no ule we are so I don't know backward na gwitikira kuhenagio every other time andu aicamara aria metĩkĩtie na maumbũraga rĩtwa rĩa Jesu ti arĩa acio nĩ athamaki na nĩ athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa ũthamaki wa Kristo katoinuke mũndũ nĩ akue kau na gake ti ithuĩ twatweka atĩ twauga revelation no is a revelation yes kuguũrĩrio nĩ kuguũrĩrio na ũngĩthoma hau kuguũrĩrio hau mbere biũ twathoma kuma 4 tathoma ubera kidogo tathoma kuma 1 kwanja 1 kata igwe ibuku rĩrĩ nĩ rĩa maũndũ marĩa Jesu Kristo agũranĩirie no aigua ibuku rĩrĩ nĩ rĩa maũndũ marĩa Jesu Kristo agũranĩirie koguo Jesu Kristo nĩ atũguũrĩirie tiarĩ ithuĩ tũrĩ athamaki na tũrĩ athĩnjĩri Ngai tathoma Ngai agũrĩirie Jesu maũndũ macio Ngai nĩwe wambire akĩguũrĩria Jesu maũndũ macio nake nigetha nake Jesu onie ndungata ciake muthuri maũndũ marĩa megwĩkĩka onarua rĩu wa mbere nĩ ũcio wa gũkorwo atĩ we are kings and priests mimi mtu asikuja kuniusia uoga thamaki wa Ngai hapana na Jesu nĩwe waguũranĩirie akĩguũranĩirie tiarĩ rĩu no ũrie mũndũ ka na nĩ mũchungaji ũmũrie kana nĩ arĩa thoma revelation ye mwakwenda nĩ arĩa thoma aturana karuari karia gaturiumbukaga tanderi turithiana tutinoge tuciakwiriukaga na njira imwe igacokio na njira mugwanja handu ere andu the truth in the kingdom of God we are kings and priests in that kingdom and it is for those who partake kingdom will the outsiders how come outsiders na we divorce kari where you are slave to fear it's as simple as that no enderio guoya ule kungihoteka ukwenderio guoya tu ukendagirio nginya uthamaki wa Ngai na enderio ngasibo na higa riria rioragire Goliath akiato gya kuhata Saitani igone nyura mundu athio wenderio na gateri ati mundu arutite akaku nigetha haria wakinyoke gwatira oga na gateri kau haria KICC ukahurwo ni thigari ugacoka kwa Njugicagi ciakajire ndo ako dumping ukita goita gateri hau ati urenda kwegwatira KICC okorigarigwo coka Gicagi yes no rĩu wĩna Ngai akũguũrĩirie rĩu gũkĩmenya ũguo rĩ no menye atĩ ti therũ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu wĩ muohere mehia maku no rĩu ũtũrendagĩrio guoya gũkũ ũguo ũkĩragwo ũkona muoyo nĩ ũndũ wa wax wax no maigua ndaiga ũguo pakũnjohia na gũkũ barara ndikwendani Simon Nakata waya do ona ndarigwo wĩ gũkũ handũ ngĩkĩrĩ kũrĩa kwanyu mũkũrwa-inĩ twatinda kũu tũrũrũnganĩte rĩu makũu na ngoro no kiwiriwiri kiuma gũkũ ogere kwa rĩu ũkĩra andũ acio atĩrĩ tondũ ndamenya hwainĩ wa ũmũthĩ mũmbunge witũ gũikarĩra ndoo nĩ niĩ rĩu ndĩ haha tondũ nĩ ndĩ on the outside etagwo kagucia Japani ni eriwe ikaga atĩa ĩkĩraimbaga na head na head nĩrakĩraimbire na head ĩyo let me tell you he kaũndũ ingĩenda kuga na tondũ nĩndamũthikĩrĩirie kuma kĩambĩrĩria nginya mũico no he ũndũ ingĩenda kwĩra ona ateti aitũ wanyita no ndĩmere atĩrĩrĩ no twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe na tuge ũrĩa wothe tũkwenda wanyita no ndũngĩambia kũhanda ningĩ rĩu rũmena gatagatĩ ka o andũ aitũ wanyita tũtingĩambia gũthiriteni
yes nwanyita andu aitu tutingembia ninge kwira na atiriri twe ngombo theini wa ruriri rwitu tutingemba kwira na atiriri ati tutingehota ku exercise kindu gitagwa our own thinking, our own mind, ugi witu uria tuhetwo ni Ngai we mwene, na tutingehota gutwika ati kana tutingehota gutwaririra ruriri rwitu to an extent that it cannot tolerate one another. Ati tutingehota gutoleratana. Kata, let me tell you, na ngwire atiriri, even in 2022 nwanyita twari mwena wa Azimio wari na kura milioni imwe iria maikirie mundu gwitwa Raila nditiguo na kwari uhoro wa mabiuri gutire mundu wa thiritenire andu acio riu mobunge wanyu mobunge wanyu ndaigwa kire na kanua nwanyita akiuga na kanua gake ati mundu uria ugaikia kura mwena ungi akaimwo thutha nwanyita ndeto icio ndarariria ikamba-ini ndaraciariria Uasin Gishu arariria bururi-ini wa Mugikuyu. It is quite unfortunate. It's quite unfortunate. Na ndongiuga atiriri ati ang'ania ni maugaga na nie ndi nguga acha ndongiuga ati ang'ania ni maugaga tondu two wrongs do not make a right. Nditiguo two wrongs do not make a right. Riu kwina andu ndirona makiuga ang'ania ni maugaga na utire makinyukagirio acha nie na ndie hakwa nugameiri atiriri ndungithirite ruriri. That one is a no go zone. Atire twina mathina maingi muno nwanyita na nituwe thoito no nditiguo no riu ningi ndungigitwika ati ningi ni wathondeka thu thiini wa ruriri ati ithwe wenyewe kwa wenyewe niwe urenda gutuhitithania ati tondu ni ndagia na mugambo different no ria winaguo mubunge wanyu tora ni muthikagiriria haha tora agiukaga haha rimwe ri ni aya na ka excitement ta kariri ta ka mundu hikanetie no ena muhiki wanja ka excitement kau taka mundu ena mucie wake no ni ari kaiki kangi rewe haria ekamuko dia kare arekio ndatiga batwaranga kiria gutigita ekamuko njitha ingi no ndatiga mundu gwito wa muheana ngagua ni matwarire nyamu yaku maigoti-ini arekererio thigari cia mona mora o riu thigari cia mona mora. But it is very wrong angikorwo ithwe ene ati igiwa mugambo uria we utarauga ati uranjira ati no njuke ndutwo gwakwa ati kuguka kurutwo gwakwa no wetiguka kwirwa twaguthaitha ume acha ugate njuke ndutwo gwakwa ati ni bataire kurumirirwo nginya gwakwa ati riri there is one thing ningere tutingetwika turarumirira andu tari cult no it's not supposed to be a cult tari cult ningere tutingetwika ninge turenda guthondeka kiundu kiana kiria kiari kia mungiki ati okorwo ndugwika utugagwika you are getting it mundu ucio ri to an extent in fact is supposed to apologize to the Kikuyu nation. Agiriru apologize to the Kikuyu nation tondu o ithwe aya tumuhete gite kuria mukuru-ini twamuheire na meciria maitu koguo ndangioka ku dictate riu ninge uria tureciria wanyita tondu gutire mundu utari na rutha rwa gwiciria uria ekwenda na exercise kuringana exercise democratic right na space yake kuringana na wendi wake uria we angienda no riu ri merio ni ndiramithikiriire na ndiramenya iyo no ikurehe ki ona hindo tondu nginya hingo mari live ri ona ndameigua tondu ndameroreire arire ku ndameigua ni ndameigua na mundu ucio ndanathie wega hau ndanathie wega tondu kuria mukuru-ini tondu no akarugama 2027 ri ni araimagine we gukirwo mundu uria ugaikiria kagucia kura tukamurumirira gwake mucie uria takamuikiria kana uria kamuikiria tukamurumirira gwake mucie tondu gukire na andu angi marahurana gitio kia mukuru-ini ni araimagine mundu akiuga ati opponent wake akiuga ati mundu uria ugaikiria kagucia kura tukamurumirira gwake mucie tumurute gwake mucie tumweherie society-ini ino. Can you imagine? No. Can you imagine? Tutingetekera ninge ati gutwika ati turahuririo handu tuthii uguo handu hamwe ndoeyo tondu ni ndimiuiri ni akamukoji ona koti akamukoji ndi njui ya Kasarani ndurarite Kasarani njui ya Kasarani ndejo ya Kasarani no cia kwa nende irathirire kata na mathiete mahurukitio uguo ni mwathani nikaona riu koragwo ndina freedom kira kanyito atari no ndu
kama kujidie kana ro ingira ku cero icio gakora andå arä a ndathie kå ruta må ndå kå andå arä a makoragwo kå rekwä ndagä tåra rimarori kana magä rimarori watwaragwo kå nä kama kå rå kagio hau na iria igana maharå rå kä te tå gathiä kå maruta githä tiguo no rä u reke tå kiuga atä rä u aumenya ariganä tie rä u menao hau arä a menao tirä må ndå akarimba yake the reason we avoid cells. Yes. No, it's not a good place. No, it's not. It's not. It's not. But it's a good wake up. Yes. Kuga atä atä angĩkorwo mũndũ ũngĩ nĩ araugire ũndũ ũngĩ rĩ tiga kuga atĩ niĩ ona ni nĩ nguga tondũ renda kinyũkĩrio ikinya especially angĩkorwo ũratwĩra ithuĩ rũrĩrĩ-inĩ ithuĩ tũbataire gwĩkombora ithuĩ twĩna thũ nyingĩ mũno twĩna thũ nyingĩ mũno tiga gũtuongerera thũ ingĩ gatagatĩ gaitũ yes tumefinyika sana na rĩu ndũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo onetwo nĩ the leadership arĩa me igũrũ rĩake mamwĩre tũtingĩgera njĩra ĩrĩkũ tũtingĩgera njĩra ĩyo tondũ rĩu nĩ ambĩrĩria tũkwambia kũhanda thuna na mbegũ ĩngĩ njũru mũno na guoya ũtagĩrĩire gũkorwo wĩ guoya thĩinĩ wa mũgĩkũyũ and can I tell you something nĩ kũrĩ andũ mangĩnyita mĩario na marakare mũno makĩria to an extent that at no meke maundu macio nigetha moni ucio gutiri undu angimeka yes true no anyita nigetha mamuonie fanye chenye unataka no anyita it's quite unfortunate na excitement this itikoragwo cienjaga na hanini asa nikio githie mbere ya nduri yo githie mbere ya nduri niwe gokoragwo thondekete ka script gaku kega no rimire ciugo ciaku cirimire tondu riu ri tiga no ciugo icio ciake no be menya harambiriria atiriri uyu araria oguo na mutumia wake andikitwo angako ranyita tondu to muthe iyo ni tarakiwe kuria mutumia wake andikitwo ona turagicokire kumenya ati andikitwo no thirikari utawira thirikari ta imagine yes ucoke uthire ningi wathie guthiritani ningi mugikuyu no tutinga can I tell you nona statement iyo irafamu statement irageragia kuma mwena wa all karau statement yaretie kario nginya ni mutumia ni muthuri wa uria wa etagwo ate mutumia ucio wa guku kiria wa guku Murang'a muthuri ucio wa kwanyu ucikitie mutumia wa Murang'a uria wa Mombi Beti wa Mombi ngiri atiriri ati Karauri ando mangiathurire mundu wake wa UDA no gwathire ati gukimakagwo mirango-ini na thakame ati we nitukuwe ati urathura na ku wa UDA you getting it yes so ati you know no statement hiyo ri ona acio ru no mambe maigi ati situlisema situlisema yes ati kura gutiathuranirwo naki na kwiyendera na nikio ati DCP yageire na kura nyingi yes which is force and it also can I say something here jugi atiriri atetia itu tigai excitement iyo na mundu ni arimire ciugo ciake tigai kwambiriria guthondeka animosity thiine wa ruriri rwitu twina thina muingi muno tutire turamenya kahua gaitu macani maitu ndirakwirire haha kianda haha kiria macani ma Kenya na no ithuĩ tu producer a macani ma Rwanda marendio na makagurwo maitu tugacokia tani ngirigana ria kindu thito macani no umenye Rwanda kuria rutete macani mao and even macani ma Rwanda ndungimaringithania na macani ma Kenya sasa ranyita no tondu mundu rekirire igoti hau ekirire nigetha tu safari twita ruriri tu safari you getting it yes ihakigathi ko igoti hau rikigia goro he muguri uria uragura riu akaigino cai witu ranyita gaka ni kahua ona gwatuika atia kana kwirwo atia titaga tuteithagia asa githe tiguo koguo twina biashara citu we are talking about ati we were the biggest importers idol thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thaa icio na arĩa matigĩtwo rĩ nĩ ũraigua marathiĩ maigĩrĩirwo magoti we tũraririe nawe hana tũrena mũndũ ũraria rũthiomi rũrũ arakwĩrire indo icio citigana kũ araugire ati ena container ndakũmĩkiria tondũ rĩu araiga atĩrĩrĩ ndiretio mirioni na no mirioni ingĩronire koguo nĩ biashara reke ika acio nĩ andũ mararia rũthiomi rũrũ ũria Koheni makwĩra ũrĩa kũrathi ũria Wainaina wa Rindo Face makwĩra ũrĩa kũrathi rĩu ũcoke rĩu ningĩ ũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ wahanda ningĩ rũmena nĩ ũndũ wa siasa no we cannot allow that no that is stooping too low reke tuge atĩ we wona twarĩkia wĩra nĩ wega ũguthũke mũkũrwa-inĩ ngorore andũ a mũkũrwa-inĩ ndĩmorie kana makĩhe kanya kau aca ti kanya ukumera atiriri mbuthie na mbere na kwiyumia gaka ni gatu ni gya gwika atia kwihituka uguo noguo kumera wona twarikia cu niguo
last month no nikiona riu ngai ninge nä agicoka riu agiturathima ninge nä ithu aya gå tarä å ndå kawe kå ndå gwä ke å kå hapeneire very good ona må ndå å gwä two nyina wa må tungu ndigwä cia å ngä mwona haha ne må kenu rä wikendi nä må twarä te å ru rä u tå gä kiuge nä ngatho kå rä mwathani å cio må tå mbi nä å ndå wa gwä tå he mweri å yå mwerå na akimwira ni wega tondu ahu atukinyitie ona kwina maundu maingi muno mathiete makorete andu aguku thi na makamagita hinya ithuĩ tũrĩ o haha no nĩ ũndũ wa tha ciake no tugi wake na wendo wake munene ati bado yeye ona tũtarĩ ega na tũtarĩ agĩrĩru ũguo muno ati no nete ari wega gatwe kanya ga gukorwo haha haha mitambo-inĩ ĩno ya Kameme. Anyway, how was your weekend? My weekend was superb. Ilikuwa sawa kabisa. Very good. Muthenya wa Saturday ndari kuria kundu gwitagwo Rimuru. Yes. He muthuri muthungu wahikagia andu aya itu. Riu uria wiragwo ni mundu ihire ndwara hau nigetha tuthie ukindeithie kaundu kamwe kana kangi. Ndwari mwena wa muthungu. Niĩ rĩrĩa twathiĩte kũrĩa gwĩtagwo Kaspati gwĩtagwo Gatũ na kũrĩa Mũiga-rĩ no twarĩ na kũu rĩ niĩ ndarĩ mwena wa mũthũngũ nĩ mwaine na mũthũngũ reke njuge tũtiwaine na mũthũngũ twakinya-rĩ mũthuri wakenirio mũno nĩ niĩ naigua nĩ niĩ Mani Simon-rĩ akĩnjĩra ndũngĩikara mwena wa gũrĩrwo ikara mwena wa gũri na arĩa waine nao arĩa mwena wa gũrĩrwo rĩu athũngũ acio-rĩ tondũ magĩũkire na moka rĩrĩa mokire mokĩte marĩ o athũngũ-rĩ rĩu na githĩ to nginya magĩtarĩrio ũhoro wa kĩ wa ũgũrani nĩ mahutĩirio mena kũrĩa nĩ mũirĩtu wa mahutagĩria na rĩrĩa magĩũkire-rĩ nĩ magĩkĩrĩtwo marĩ ona tũmaũndũ makĩũĩ no rĩu magĩkinya nau nĩ makĩrirwo atĩrĩ no nginya mũkorwo na thuri niĩ ndiona kĩndũ kĩnene ndametirie aca by the way ndiĩ ndiĩ kĩndũ kĩnene tondũ ithe wa mwanake-rĩ ithe wa mwanake arĩ na aithe erĩ arĩa mokĩte ũrĩa wamũciarire na ũrĩa maikaraga na nyina athũngũ matirĩ rũu gũkũ nĩkuo tũkorwo wana mũingĩ piũ atĩ Ngai ngathiaga ndũ no the man by the way on a serious note okĩte na mababa maigana merĩ the biological father ũrĩa wamũciarire and now the man who is married to his mother no anyita marĩ aigana rĩu magĩkinya kũrĩa-rĩ nĩ magĩkĩrirwo atĩrĩrĩ nĩ wega mũkorwo na athuri wanyita nigetha athuri aya tũtingĩgũrana na athũngũ no anyita ndũngĩthiĩ kũgũrana na athũngũ ona mũirĩtu waku hĩndĩ ĩrĩa agatuĩka atĩ nĩ ahika ndũkagũrana na athũngũ nĩguo no anyita tondũ rĩu-rĩ nĩ mũhĩrĩga na mũhĩrĩga ũreka atĩa ũragũrana athũngũ makĩrĩ na mũhĩrĩga ũrĩkũ gũtirĩ na githĩ ndũgũkĩona rĩu na githĩ hatiakĩũririo hau gagĩkĩũrio rĩu mũthũngũ aheo mũhĩrĩga ũrĩkũ no anyita andũ magĩkira nganenengerwo mũcera wa mbarĩ ya Karema mũthuri ũcio akiuga atĩrĩ mũthuri ũcio nĩ aikare mwena ũcio kũrĩa Rũraya wanyita mũhĩrĩga witũ wĩkũ mũcera mbarĩ ya Karema wakuira mũirĩtu mũhĩrĩga witũ wĩkũ tondũ rĩu athuri acio mathire kana athũngũ acio mathire na mũhĩrĩga ũrĩkũ ũcio wacera ndũgũkĩona rĩu nĩkĩraigua ndakũria atĩrĩrĩ mũraturanĩirwo mwena ũrĩkũ kaĩ nĩ inyuĩ mũrathambagia athũngũ moko ndũĩ kwĩ andũ manyihagia andũ mona athũngũ makamanyihia piũ to maragũrĩrwo nĩ athũngũ njaga kũigua kũwĩrwo atĩ nĩ worogokagia gaturamu karĩa ka maĩ nĩ ũkoe kanyũngũ karĩa gogara kanyũngũ gagũthambia andũ moko mũthuri mũrata wakwa tondũ nĩkuo maragĩũkĩte-rĩ no ũndũ ũrĩa ũrakĩngenirie mũthuri wa mũrata witũ nawe ũgĩtwo Gĩtonga na Kĩmũnyũ nĩo rĩu maragĩtongoragia ũhoro ũcio tondũ rĩu athũngũ nĩu matirĩ ũhoro wa ũgũrani matakĩrĩ ũhoro wa ũgũrani nginya rĩu kwambĩrĩria kũmera atĩ anga atumia nĩ mokĩragio anga athuri nĩ mokĩragio nĩ kũrĩ anga nginya atĩ anga njohi yake rĩu maũndũ macio rĩu kũgeria gũtranslate mũthũngũ na mũthũngũ nĩgetha ũmwĩre mbeca icio mwamwĩtia nĩ cia gwĩka tondũ ũndũ ũyũ nakorwo ndakĩũĩ Ũgĩkũyũ mbeca nĩ ũraruta atĩrĩrĩ na tondũ arakũnengera kĩmanjĩka atĩ ũgae-rĩ rĩu ũramwĩra kĩna kĩna ũguo
by the way hikio cio wa mundu ucio koragwo wi mwega especially ukituika ati ndingire aria marakugurira ti athungu athini akore ahire tu mathia na guku tu marenda gikonde kio akurehera muthungu muthini uramba kuria atiriri mbeca turagurana na kindu kana mbeca cia Kenya no anyita ukamwira mbeca cia Kenya nditiguo wamwira ngiri 20 nicio ciukiragia ngiri cia ikamba kuhura tari ngiri 20 cia dola akaguruka ukaigua kiwa no we can do that maybe at least we can go and let's go back and then we come later anyita niguo muthungu cia rakiuga thina urenda na korwo tondu rithiete mahiki mana kinya ta America na matatu na timo hiki mothoni mana kinya in fact ni matatu he ungitwathire tukiona ta andu acio mangenda kunyitwa ni maragurwo ni muthungu ni marenda kunyihia andu aya muthemba uyu agikombe giki kiiru mambateria muthungu na wenu wacaguritwo uthie waririria muthungu uria riu ni murari na njohi akiria mai na ndathimi irari kuo okay ni maundu mothe mathire wega ni muramahaire muhiriga aca tukugwa muhiriga tondu maundu mothe marekikire haraka tondu marare na ihinda ria mweri umwe koguo ni makorwo marikitie cuguri ciao ciothe nginya kuhanda ithige kuracia acio matitu maundu macio ko ni kundu kungi mangirekira muthenya ucio mweri ucio ni muingi muno mweri mugima magigukorwo mekite nginya honeymoon Ono kuria kwina ngaragu ri uthira kwamberia kuma translate na githungu nigetha ithige planting the branch thira riu no hau okone acio mahera maragia githungu kuma tingerewa tondu ni kurabatara nigetha aria nao kira gikwandikwo planting the branch why are we planting a branch and why are you planting it with money there is also the Mwate and the Harika. Yes. What is that? Yes. It's a goat and a he goat. No, it's a goat. It's a goat that has not gotten money. It's a goat and a he goat. A goat that has not given the birth. Yes. Ikiandikwo kabuku-ini ni undu wa rekodi. No, it was a good experience. Na marakigurirwo wega. Magurire wega. Ni agikenete muthuri ucio ni kugurirwo ni muthungu. Tondu riu ningi ukigurwo ni nyauthi ukirage ugiciragia mwana waku no okay ni time ri. Aicoka citinda mukihuha ni icoka muracio mutatira. Agoro mundu akuhura thimu igati ni guka njuki. Ti mundu akumagirire hau no tuko tondu ni akuria engineer ri riu ndui guka uge ati guka na turaga githe tiguo mundu wi haraihu mo ukigurwo ni muthungu tari uko ni muthungu muiretu ni ari muthungu aca mwanake no muthungu mwanake no muthungu uko muiretu ni ari muthungu muiretu ni aha engineer ni ni riu mugiraguraga ko muiretu ni muthungu yes ni nyu mugirekira athungu no magirekire atia riu reke tukiuge gukiri kwega nie ndikire na no kurojeri tugugithia na andu here and there yes and tukiuge weekend yo rakiri chonjo kabisa ndikire muthoni nake athiete ko thiete ko where have you been kanona muraguraga thungu ni ndari oku andu in village no exercise there is no news no no news at all no news at all no out no nothing asa ndari oku uguo riu tugikare ta muthuri uyu turaga aikarite hake ruthingo rugirinde kana haria gate-ini tondu ni ruo ni muiritu wake ni agoka muiritu wake gacoka agoka na kahandi bagi akuite oguo ke haha na kabeba bagi anyitite oguo muthuri ucio agacoka na nyumba mundu muhijiririku muno tondu ona hai handu angithire no ni agire guthie ni tondu ni areretwo uyu ni aroka ageciria hena undu aroka tondu hena undu aroka muiritu acoka guthie ageta mutumia ake akamuria atiri Wanjiru nguragia atiriri ndimwaragia wega na Wanjiru ndagakorwo ni agarurukire Nairobi agituika mundu rumendo tutitwa menya nae waragia atia ithe wa Wanjiru ri mundu arikihuraga thimu agioka kwao ndona gwe kumenyithia ndiramurio na niti ndiramurire ndiramura na thongo ni aguma no ndu agwetereire hihi uguka tondu ni ndatinda akingigwa kiuga ndaguthie
nginya kuria mathiaga na guku broti riu ni ngorire na no wendorete iguru ni ucio ria ndamuigua mundu ni athimaga mundu mwana wake ndangirigwo ndamuthikiriria biu ri hai ndinaigua hau tena mwihoko ithaa Njirũ ndwi mundu ungitutwiriria kuria Nairobi ndagakorwo ni athomire Ndevo Oscar twatara ihinda ria Ngai no riagiriru wa mutungu kuria gicagi kuria kiragigo na rikono igwe gathimu kau mami ne ngoka na ndigoka ndewikirire na ngoka na mugeni tondu gatindi ukigia na kuruga araiguira mitambo-ini mwari ni kwanyitanire guothe mitambo no wamenyagira maundu ndugecirie andu angi mena karani na ndathigire ugigira rwimbo rwa karani rwi haha ugituririkanie tugaragace hiyo ya karani tondu nitwaigire ithui ona mamu wanyu agigatuika ndari undu mwega akona kuma kuri we ithui ni agatucokagiria kauga ni twageretie twageririe nginya ona macani ndathurithagia muno. We are going to do everything to make sure that that family is comfortable. Yes. Yeah. Yes. Asante sana.